Akenya rĩu nĩmanyitanĩire na wĩtĩkio ũmwe gũtigĩrĩra mwarĩ wa Rais William Ruto nĩwe Charlene Ruto nĩagĩa mũthuri. Ũũ nĩ thutha wake gwĩkinyia kĩgongona-inĩ kĩa mũnabii mũnene kuma USA nĩwe Benny Hinn na kũmũthaitha amũhoere ihoya rĩa mwanya one mũthuri. Rĩu Akenya marĩ na wĩtĩkio mũnene nĩekuona mũthuri. Akenya mwena ũrĩa wa comment section nĩmagĩkorirwo makĩandĩka ũũ, hena Gladys Gitau akauga uongo, alikuwa anataka vision yake ya kusupport youth ikuwe fulfilled. Benny Hinn alimwombea apate partner aweze kufulfill the dream. Hena Jenny Mwangi akauga tigai muhahe, alitaka aombewe her vision ya kusupport youths ikuwe fulfilled, nake Benny Hinn amuhoera agĩe na partner ahote kũhingia iroto ciake. Hena Solo M akauga Akenya thengio, niĩ ndĩ haha na ndinaigua wendi wanyu ithuothe no hei ihinda. Hena Alice Muthoni akauga no angĩkorwo nĩ mũthuri arenda no akorwo atarĩ mũkenya tondũ ithe nĩ agĩkorwo akĩambatĩrĩtie uchumi na njĩra nene mũno, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩtigĩra. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno nĩgetha tũkĩelewe atĩrĩrĩ, nũ ũyũ ũngĩkorwo nĩ egũkorwo akĩhikio nĩ mũirĩtu ũyũ wa mũthamaki wa bũrũri nĩwe Charlie Ruto, na nĩ kũrarĩ na fununu ati no gũkorwo nĩ Daddy Owen ũrĩa ũinĩte rwĩmbo rwa Vanity tondũ nĩ magĩkoretwo makĩonekana nake. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũhoya na gĩtĩo kĩnene ũgĩkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.